Thagio muno makiria nyambe kunyita ugeni miaraho ya muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya muno makiri turuga ni Good Friday. Ni ndiria muhonokia kinyitagwo riu gwiciria turagitirithania wega na ni njui haria hothe ratomukira ukire wi thayo na ni ngatho cia mwanya ni tondu wa ukorwo thurite kana ugicagurite ceceni no nguthina hurani ya Kameme TV. Ni Friday ya tariki 18 mweri tiogeno wa ina naguo mwaka no wa 2025. Nie njitagwo Maina Kihumo mucera wa bare ya mutaimere maathani ndo mwangi nake Maina neawa na ndikire nyiki twine nyambra wa muca methaine ya utauri na njira ya ciiko. Twambiririe mohoro maito. Muthikavu munene wa kanitha wa Katoliki Archdiocese ya Nairobi Philip Anyolo ni uriti atongoria ukorwo magikirira kuhurana na ungumania niguo gutigarira bururi ni wathie na mbere. Akiria hindi ya gukungwira njira ya mutharaba hari etikia kanitha uyu, Anyolo ni uriti etikia kuhimbiria wendo ihinda-ini riri ria gukungwira thiguku ya Easter. Every citizen try to be good to one another. Take your responsibilities, do them in the best way to facilitate the responsibilities of others that have done. This way we shall overcome evil. This way we shall overcome corruption. This way we shall overcome the issues of poverty, and we shall also overcome the diseases that are paramount in our lives now. Thank you. Bishop, what is the message and what can... To tell the leaders to be good, just like Jesus Christ was good. The leaders to do the right things for the people because they have that responsibility of doing the right things. Not for themselves, but for the people. It's a self-sacrifice so that others may live. And when others live, you so live also, and so you so prosper. But if you prosper alone, you are going into darkness. Yeah, we call it corruption in another words. Corruption is darkness that can lead the whole nation to die, to nothingness. But if we share the goodness that we have, the riches that we have, this good spirit, the people who have goodwill, who have done their part even in giving their taxes and everything, and we use those taxes in case helping and supporting the people to live the rightful life, a happy life, a healthy life, an academic and educated life, and out of poverty, then we are doing the right things. We are asked simply by this Good Friday that we need to be good. And to be good, let us not, as citizens of Kenya, give up from doing good. Let us not be taken in, be misled and go into doing evil because we want to revenge and do what others are doing for us. Christ did not revenge, he did good. Thank you. Ari muthi uria turirikanaga gukua kwa muhonokia Jesu Kristo riu ari muthi uria turirikanaga gukua kwa muhonokia Jesu Kristo. Sietagwo Batarua Mwangi tugithina mbere. Uria wari minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i ni acokete guku bururi-ini riri ndereti ya kana ni agakorwo akihuranira giturwa kia O President githurano-ini kireka mwaka wa 2027 ithiete na mbere. Matiang'i arakinyire kiharu-ini kia ndege kia JKIA thaa 5 utuku wa ira. Amwe na aria maramwamukirire ni mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni, Senator wa Githii Richard Onyonka na Senator Gloria Orwomba gatakate ikatongoria angi na gutuika Matiang'i ndanetikira kwaria na arikia mohoro wigi Kioni kieke ni araheanire kiraniro ati ica ikuhe ni kwariria muingi. Good to see you. Hi, how are you? Even at 3 a.m. We thank you for the gift of life, for the gift of good health, and the gift of leadership in this country. We thank you because of the safe arrival of our leader, Honorable Matiang'i, for the journey masses that we've given him. We put before him the many activities that are ahead of him so that he may be
may have a good time, and he may be accepted by the many people he's going to meet in Nairobi and in other parts of Kenya. I pray this shortly, I believing and trusting in Jesus' name. Amen. In the name of the Father. How are you? Habari ya jioni? I'm very happy to see all of you and I'm very happy to be home. Asante sana. Tuombe Mungu atusaidie tukipata kupumzika kidogo, alafu tutapata nafasi ya kuongea sisi wote pamoja. Si namna hiyo? Asante sana na Mungu awabariki. Tuthina mbere andu eri matigitwo makihonia nguraro cia tuhio thutha wa ndũgamano gũtuthũka mũthigiti-inĩ wa Takwa mwena wa Njirũ kuria mĩahũ ĩrĩ ĩragucanagiria ũtongoria wa mũthigiti ũcio na ũguo kũragĩa na mbara. Andũ aya erĩ kũratuĩka maratharĩkĩirwo nĩ mũtongoria ũmwe wa mũthigiti ũyũ na kahiũ, ũndũ ũrĩa ũrehete ndũgamano nene mwena ũcio. Nduta Wambithia nĩwe na riboti ĩno ĩgĩtaũ. Bara nĩ ĩratuthũkire mũthigiti-inĩ wa Takwa mwena wa Njirũ kaunti-inĩ ya Nairobi kuria andũ erĩ maraguraririo na tũhiũ bara-inĩ ĩno igũrũ rĩgiĩ ndũgamano ya ũtongoria wa mũthigiti ũyũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, OCPD wa mwena ũyũ John Owoth augĩte gũkoretwo na mĩario ya gũcokereria thayũ mũthigiti-inĩ ũyũ kũrĩa maraumĩte kwarĩrĩria ũhoro ũyũ, ĩndĩ thutha wa mathaa manini maramũkĩra riboti kũrĩ na ndũgamano yeyumĩria na nĩho marathire gũtigithũkania mbara ĩno. Mũndũ ũmwe agĩikio ngono akĩgiritanio na mbara ĩno kũrĩa etereire gũkinyia igoti-inĩ. Today kwa sababu tumejaribu kuwaleta pamoja wakakataa. SUPKEM na jamii ya mosque wamejaribu wakaleta, hata upatanishi imekuwa ngumu. Group moja wanasema kwamba watambui SUPKEM na jamii, wanatambua tu chief kadhi, na ule ataleta shida tutamchukua hatua. Tukaelewana leo saa 6 wakatoka warudi kwao. Only for after few minutes tunapigiwa simu kwamba wameanza vita ndani ya mosque na watu wawili wakadungwa kisu. Polisi wakakimbilia pale wakapata ni ukweli, na wale walidungwa wakakimbizwa hospitali Mama Lucy. Tulikuwa kwa misikiti, tulikuwa na sali, karibu watu 8 walisimama wakachukua kisu wakaanza kutupiga. So tuliambia bona hiko wataki kusikiza maneno yetu. Ni watu ambao wamezoea kupigana na watu huko Ethiopia. Hii mtu ametupiga na kisu, si hata wa Kenya, ana ID, ajui lugha, na yeye ndio anataka kutusumbua hapa. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere ndũgamano kwĩyumĩria mũthigiti-inĩ ũyũ, kuona kũrĩ na cira ũngĩ watuithanagĩrio igoti-inĩ rĩa Madaraka igũrũ rĩa mbara o ta ĩno, ĩndĩ nĩ wacokire gũteanĩrio mũgũtiarĩ na wĩira mũiganu. Kwa sasa inalaumu koti yetu kwa kwamba walitoa kesi yangu ile ilikuwa previous na malicious prosecution, na mlaumu DPP kwa kutoa kesi yangu ya walitupilia mbali. Ya na tena nimekuja nimedungwa mara ya pili. So tunaona ya tatu wanaweza nimaliza. Atongoria a gĩthirikari ya wĩtĩkio wa Gĩithĩramu nĩ morotetwo gũkĩrĩkana makoretwo makĩenderera andũ amwe gũkĩra arĩa angĩ, rĩrĩ maũndũ makoretwo magĩthũka makĩria. Hii jamii imetusumbua sana, wanatutishia kila saa, last year pia walivunja nyumba yetu. Hii mtu wa 5 saa hii wamedungwa kisu. Sasa sisi tuwezi fanya kitu yoyote, wanatutishia, serikali ni yao, Duale ni wao. Sisi sasa ndo tunaumia. Sisi shida kubwa ni hao wanajigamba kwa serikali. Sisi pia tunataka serikali itusaidie. Sisi pia ni wa Kenya. Ndio kuwa wanaharibu jina ya viongozi kama Duale na Nuruddin Haji. So wanajitetea pale kwa kutishia pia askari. Umeelewa? Wanakokuwa wasema wanakupiga transfer. Tuko na sijui Duale, tuko na Nuruddin Haji. So ningependa pia waache kuharibia viongozi wetu jina. Erĩ acio arĩa maragurarire hĩndĩ ya ndũgamano ĩno maranyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy na thutha-inĩ maracoka kũheo rũtha na kũinũka thutha wa gũtangĩkĩrwo. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta Wambithia. Tukabirika riboti ĩngĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 94 kuma Kakamega nĩ arekereirio kuma njera, ũndũ ũrĩa ũtigĩte famĩlĩ yake na andũ hiyo. Sabina Isuza wa itũra rĩa Mara mũgĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ikolomani
akoretwo njera ya atumia ya Kakamega kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kũrĩa mohetwo na mwari thutha wa gũthitangwo na ihĩtia rĩa gũthũkangia mũgũnda wa mũndũ mariganĩtie. Wangui wa Mũirũrĩ nĩwe na riboti ĩno na njĩra ndaya. Reu Sabina Isunza mutumia wa ukuru wa miaka 94 kuma itora ria Maram gicigo-ini kia ubunge kia Ikolomani kaunti ya Kakamega ni acokanitwo na family yake thutha wake kurekererio kuma njera ya atumia ya Kakamega kuria arohetwo. Sabina ohetwo kioho kia mwaka ũmwe mari na mwari thutha wa guthitangwo na mahitia ma guthukangia mũgũnda wa mũndũ mariganĩtie kuria riu family yake imwamũkĩrĩte na andũ hiũ. Mũndũ wangu wa sejeri ndiye alikuja alikata nyasi yangu. Mũndũ wa sejeri ndiye alikuja aliiba mahindi yangu. Kuna mtu alidai kuna nepia yake ilikatwa kwa boma la Sabina. Na wenye walipatikana kwa boma ni mimi na Sabina. Na ndio tukashikwa. Nikakuja nikafungwa. Kifungwa cha mwaka mmoja tukiwa na Sabina. Na mimi nikatoka na fine. Nikatolewa na kwetu nyumbani. Nikakaa kwa miezi 2.5. Nikamuasha. Makiaria hindi ya igongona ria gucokia ngatho thutha wa Sabina kurekererio, maafitha njera no maugite arari na mwihoko munene ati ni akauma njera. Tumekaa naye vizuri hiyo muda yote, hajatusumbua sana, na today being on 17th we are taking her back to the society. The society also should be ready to receive those people, not to see them the way they come here as thieves or people who have wronged the society. They should also embrace them as a good people, because inside here we have very many activities, spiritual activity, welfare activity. There is also schools here. We form people wholesome. Katika mila, tamaduni na desturi za watu wa mahala hapa nimepata kuweza kujifunza kwa yule ambayo kwayo ametuhumiwa kuwa amepata kuweza kuua, jamii huwa inamkataa kabisa. Kuwa hata punde pale ambapo anamaliza kifungo chake hawako radi kuweza kumpokea tena katika jamii. Sabina arekereirio thutha wa gikundi kimwe kwirutira kumurihira faini ya shiringi 23,000 iria aremetwo ni kuriha. Gikundi giki gigikiritana kuri andu a wendi mwega kurihira faini andu aria mohetwo njera kumana na mahitia manini. This is part of what we do as our giving back to the society, because Kisumu office covers 4 counties. And that is Kisumu, Siaya, Kakamega and Vihiga. So this happens in one of our counties. Aliletwa hapa kwa sababu alikuwa ameharibu vyakula kwa shamba fulani. Shamba ambalo kutoka mashinani tunaambiwa ilikuwa shamba ya Sabina. Lakini vile ilitoka kwake ikaenda kwa mnunuzi na yeye hakuuza, ni kitu ambayo tungependa tushirikiane na stake agencies kuhakikisha kwamba tumepata ukweli. Gerifotera Kameme TV ni Jetagwa Wangui wa Mũirũrĩ. Na waciari nĩ moritio matige gũtwara ciana cia anake irua rĩa ũndũire matambĩte gũthimwo kana marĩ na mũrimũ wa kura thakame, kuona amwe nĩ makuaga kumana na irua ta rĩu nĩ mũrimũ wa hemophilia. Nĩ mũkano ũheanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya andũ arĩa makoragwo na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. James ekaga wakihana ngerekano ya ikuũ iria cionekanĩte kumana na ciĩko ta ici, na oho makĩhoya thirikari kana ikorwo ĩkĩiga kĩgĩna kĩa arwaru a mũrimũ ũyũ kuona ndawa ĩmwe ya mwana wĩna thĩna ũyũ ĩkoragwo arĩ ciringi 50,000. Wambui wa Mwangi agĩtũtarĩria makĩria. Ikuũ iria cionekanaga kumana na kũruithia imwana itamenyekete kana irĩ na mũrimũ wa kura thakame nĩguo hemophilia no cirigĩrĩrio angĩkorwo ciana icio no ciambage gũthimwo kana irĩ na mũrimũ wa kura thakame nĩguo makaheo ndawa ĩrĩa yagĩrĩire kũrigĩrĩria kura thakame mũno. Nĩ mũkana ũheanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ wa hemophilia gũkũ bũrũri-inĩ. James Kago akiuga ndawa ici cirĩ goro mũno, kuona ndawa ĩmwe ya mwana nĩ ciringi 50,000, na rĩrĩa mwana ũcio agurara abatie kũheo ndawa ici nĩguo kũrigĩrĩria kura thakame. Ũmũthĩ tũrageria kũria thirikari yũke nyitane na ithuĩ
nigetha tuteithiririe family ici ikoragwo na ciana ici cia kura thakame tuhote guthondeka mawatho maria mangihota gututeithia ta wa mbere kuhota kugura allocate mbeca cia kuhota kugura dawa ici aya matumagira nigetha makahota go clot na no turie muno thirikari korwo cia hota through the county governments korwo cia hota ku allocate some allocation nigetha makahota kuiga mbeca nini gukita for aria mena thina uyu wa hemophilia. Munyaka uria uriho ni ati kuri na ikundi koretwo cikiruta mbeca cia guthaitira andu aria mari na murimu uyu wa kura thakame na njira ya kumagurira dawa ici indikago ni uritie thirikari kugia na mubango wao kuona no akorwo ari ugwati munene ikundi ici cingenoga guteithagiriria arwaru aya amwaingi ao no gukua mangikua tondu matingihota gwikinyaniria thogora wa dawa ici. No tuhoe korwo no makorwo na budget nini ya kugura dawa icio cia andu aya a hemophilia dawa cikigurwo tondu tha ici tuheagwo donations. In case no kwage donations guona ta hangikorwo na thina tondu he kubatara continuity ya ati mundu aringwo tondu gutike mundu manya mwana uyu arigwari kana mundu arigia na kubreed koure nigethoke rimwe ndu twagaga dawa ringi cia costumate Kenyatta kana ringi ona Kenyatta tukerwo ni itikinyite kogo tungikorwo na backup no tuigue tukenete. Mwaka uyu gikundi giki gikimurika atumia aria makoragwo na thina uyu thibitari-ini wa Murang'a level 5 kuria arwaru a murimu uyu matariirie moritu maria mamagomagira kuona murimu uyu ona ndukoragwo ugitangikirwo ni kandi ya SHA. Factor igagwo clinic-ini no ni tugayanagia tukaiga ward nigetha mangiuka tuko kana muthenya wa holiday tondu that is a clinic na clinics ni hingagwo irutaga wira muthenya gutire murwaru ungeinuka atahetwo factor yake ati tondu gutire na mundu wa kumuhe. Thibitari ni tuteithĩtie muno ni tondu clinic iyo ni metikirire kuheana a room ithondekwo na iguru indo cia kuigwo kuo na nikio ithia na mbere wega. Ni tuhitukagira mathina maingi tondu riria mundu eku bleed sana ona mawira ni mati tondu ho ngihota kuruta wira tondu ruta mawira ma maritu tutihota kuruta nundu tondu ungiforce gwika maundu na mwiri waku either joint umiforce gwika nayo uria tagiriire ambagiria ku bleed kana ungitemo ihitio temo uni ukwambia ku bleed. Arigitani ni mekirite uira ati uyu ti thina muhuthu na arwaru ni mabatie kwimenya o gatene niguo kugitira ikuo riria mundu agurara na watumia makemenya handu ha kurigitagwo makiragwo ati mari na immuno imbalance no ni thina wa hemophilia mari naguo. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Tukimurika riboti ya hori biashara nini agikiro na agikiro ya gatagati-ini ni moritio makoro magietha mitaratara mieru ya kuhura biashara iria egokanire gukorwo ikimahotithia gwitiria morito maria makoretwo kuo wonjoria-ini ritana ria rikitio thiini wa kigomano kiria kirahariririo kana kihariririo gia kwaraniria na wonjoria kuringana na umwe wa rugamiriri a kiama kia thondeki ya Edo Flora Mutahi onjoria nini ni marekora hateka-ini thina uria makuruhanitie na onjoria gukorwo matatheretie kioneki kia uria marenda gukorwo magikinyaniria wonjoria-ini ideni ari murugamiriri wa motungata ma insurance company ya Britam James Ibithi ni oritie onjoria kwihaririria kung'ethanira na mogwati maria makoragwo mamakuriire maitho wonjoria themselves, their level of preparedness in terms of clarity. Do they know where they are going? Do they have the adequate resources? Do they have the adequate knowledge? Do they have the adequate strategy? And because you tend to find SMEs have an idea and before you know it they are trying to go out there. So I would want to argue that it begins with the SME themselves. Of course, the environment that you operate in is also important. If you have too many taxes, that also beats into your competitiveness, cost of doing business, regulations that pop up here and there. And of course, then finally, of course, the tariffs, access to those markets is yet another one. So equipping yourself with all this is what SMEs need to do if they actually want to scale their business and actually sell across borders. Insurance demand, especially from an SME perspective, has always been driven by the compulsory
insurance products. For example, if an SME has a vehicle, it is mandatory for them to have a third-party liability motor insurance. If an SME employs people, it is mandatory to have to provide work injury benefit to the employees, and that comes in form of WIBA insurance. But then with emerging trends, number one, health is becoming actually a quite a big risk, because many SMEs, many entrepreneurs are a disease away from shutting down. And so when you look at also from a technology perspective, with technological advancement, data, AI, and the world of information technology, cyber is also becoming a big issue. Na wando Edi Mwega manyitanire na kanitha mwena wa Duberi tauni-ini ya Kiambu ni mambiririe mubango wa guteithiriria andu aria makoretwo kana aria matakoretwo makihota gukorwo making'ethanira na gwitimiria uhuthiri wa dawa cia kulevya undu mwe na unyui mukiru wa njohi. Andu aya makoretwo makiamukira mathomo mauria mekuhota gwikura kuma mutondo-ini ucio kuma kuri madagitari matiganite. Njagwa Kinuthia niwe wina rivoti iyo thutha wa kumagenera. Gumania ino ni obicere ratutunga ya ikari aria matuite matua ma gutigana na uhuthiri wa dawa cia kulevya na njohi magithomithio njira ngurani iria megukorwo makirumirira niguo gwikura mutondo-ini wa thina ucio. Wona marikiriria mathomo mao makarianira hamwe irio ciao muthenya na makaheo irio cia kuinuka metereire kiumia kingi niguo macemanie mathie na mbere na mathomo mao maria makoretwo makihanika muthenya umwe hari kiumia. Kuona uria ciana citu anake itu morire njohi-ini na kuona uria kwina hopelessness nyingi na idleness, na koguo tukiona ni wega tukwariria andu acio na kumahe uhoro na kumamenyithia mathara ma njohi na fagi na indo icio cingi ciothe mahuthira. Na toguo wona ni tukoragwo na ndagitari, ni tukoragwo na counselors, ni tukoragwo na andu professionals mithemba mingi. Alex Gicane ni umwe wa makiria ma andu 100 aria matuite matua ma gutigana na unyui wa njohi, akiuga mathomo maria makoretwo makiamukira ni mamateithĩtie kunyihanyihia unyui mukiruku wa njohi. Tugabundithio ni arimu na madagitari magitwira kiria gitumaga mundu atuike addicted na njohi. Koguo ni hakwa ni no nyende mathie na mbere na no hoe ona thirikari itu igerie ona ukumanyitirira makonaga ona kindu gia gutuhe. Na kuona muthenya wa ira umwe wao ni arahurukirio akirikana arakuire kumana na unyui wa njohi mwena uyu ni mahoete mateithiririo makiria niguo mahote kwirugamirira ringi guku makiuga wagi wa mawira ni thina umwe uria ukoretwo ugicungiriria o gwikora marikite mutondo-ini uyu. Kuri matigite kunyua njohi no riu matigite marori atiriri, what next? Mundu aingiria thini wa njohi ni hopelessness, na riu ni acoka ni twamuteithia na ni ona bata wa gutiga. No riu ni turenda kumateithia the next level, the next step, ni tondu akorwo ni mawira mari namo ni manyaririrwo ni njohi, akorwo ni family ni cianyaririrwo. Aria makoretwo merutĩire guteithĩrĩria andu aya maugite andu aingi makoretwo mahugukiire unyui wa njohi ni kwaga mwihoko wa rucio rwega, na uguo hari bata thirikari kurumbuia andu aria mari matura-ini na guthondeka mieke ya mawira. Tungienda thirikari nyite muno hasa ni kunyihia uhoro ucio wa wendia wa njohi itura-ini riri ritu tondu ni muingi muno, na ungithie tauni-ini ino ya Duberi ungithie utare irabu iria ciekuo na utare na nduka irabu ni maita 10 ma nduka iria cie itura ria Duberi. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Rivoti ya Njau niyo igututirihira mohoro maitu gitau muthenya wa umuthi nie kiringie kana gukwendithiria thiguku njega tugane thiguku ntoru ni mabrain ma Easter koguo kiye na thiguku njega kwa hinya wa nyine tucemanie Jumatatu tuthie na mbere na gukimenyoria bururi wa Kigariura. Njitagwo Maina Kihumo mucera wa bare ya Mutae kuma kuria kaunti ya Itenga Murang'a mere mawathani ndo Mwangi na Maina ne yawa
na Juma Nyiki tumana nyabra wa musha methene ya utori na njira cieko Ngai njega. Kameme TV muthegi wa ruriri. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra